Thutha wa ihinda iraya rĩa gũtitimũrana na thirikari igũrũ rĩgiĩ ũruti wa wĩra wa kambuni itiganĩte cia kamarĩ gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu thirikari nĩ ĩrutĩte ikinya rĩa kuonania wĩrutĩri wayo mbara-inĩ ya kũhũrana na ũthii wa kamarĩ, ũmũthĩ wĩkĩanĩrĩra kũrũgamia marũa ma ũruti wa wĩra wa kambuni itiganĩte cia ũthii wa kamarĩ. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrerekereirio nĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, imwe cia kambuni ng'ũ iria irũgamĩrĩrio marũa macio nĩ hamwe na kambuni ya SportPesa, kambuni ya Betin, kambuni ya BetPower, BetBoss, kambuni ya Bet2, kambuni ya Betway, 1xBet, DafaBet ũndũ ũmwe na kambuni ya MozartBet. Ningĩ ndũmĩrĩri ĩno nĩ yũrĩtie mũingĩ kũrũgamia gũtũma mbeca o ciothe na itanya rĩa gũthaka kamarĩ kũrĩ namba o ciothe cia paybill cia kambuni ici, ũndũ ũmwe na gwĩthemana na kodi nguhĩ iria ihũthĩkaga gũthaka kamarĩ. Mbara ya kũng'ethanĩra na kambuni ĩno ĩkoretwo yambĩkĩtwo na njĩra nene, makĩria kumana na kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ mbeũ njĩthĩ gũthaya makĩhocia harĩ mbeca cia kamarĩ, ũndũ ũrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i akoretwo akĩng'ethanĩra naguo na njĩra nene. 76% of our young people, 76% of our young people are involved in one form of betting or the other. Kwa ihinda rĩrĩ thirikari ĩhandĩte na kwĩrwo makenio ĩkiuga karothwa, gũtirĩ kambuni ona ĩmwe gwĩtĩkĩrio gũtwarithia na mbere mĩhang'o yayo hatarĩ gũkinyanĩria mawatho marũmu marĩa maigĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.